Nĩ igongona rĩa kũneana ciumĩri moko-inĩ ma aciari ao thutha wa kũrua na kũhonera thukuru-inĩ wa Tumaini mwena wa Mwĩhoko kũrĩa makoretwo kwa ihinda rĩtanyihĩire ciumia igĩrĩ. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa aciari maikĩtie ritana kũrĩ thirikari gwetha kĩhonia kĩa mathĩna kĩhĩri marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra thama ya arutwo kuma grade 9 nginyagia grade 10 arĩ wiki ithatũ tu mbere ya thama ĩno gũkinyanĩrio. Maũndũ marĩa mangĩtuĩka nĩ makũgũmĩra aciari kana nĩ mekũmaritũhĩra magerie kũmapungucĩra tondu muturire ni urituhite na tugetikira ihinda riri ni ritu no nginya tung'ang'ane uguo no no nyende thirikari nayo yoe itemi riayo na yoe ikinya riayo nigetha at least o muciari wothe atigire mwana wake ni athie ikinya riu ringi na gikeno to mwana wake ni arikitie maundu macio mangi mothe. Thirikari ihariririe tene ta riu tutiramenya mabuku maria marathie kuhuthira marute mabuku macio uguo tene ona aciari amwe nĩndĩrona kĩrĩa makĩhĩngĩcĩka. Mathĩna ma wagi wa mabuku arimũ kwaga kũnorwo wega na aciari gũtukanĩrwo mabatiĩ gũtwara ciana ciao kũ nĩ mamwe ma marĩa aciari maugĩte no nginya mamũrĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra thama ĩno njerũ nĩ yakinyanĩra hatarĩ mĩhĩnga. Mũno kũringana na ũrĩa aciari makorotwo meharĩirie tondũ maũndũ makĩrĩ o maritũ na maũndũ mothe no tũgũkua no thirikari nĩwe ĩtigĩrĩre atĩ mĩtaratara ĩyo yothe nĩ yakinyĩra aciari kĩrĩa gĩothe kĩrendekana kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania matikanoke ndagĩka ya mũico toguo macerithagĩrio ũhoro wa mbeca atĩ principal kana headmaster ndarĩ na mbeca cia kũrani maũndũ marĩa marabatarania kũrĩ mwana na mũciari nĩ koguo thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire maũndũ macio mothe makinyĩre aciari. Kũringana na Wilfred Mwendwa ũrĩa nĩ mũnyiti itemi gĩthomo-inĩ aciari no mabatiĩ gwĩthagathaga tene harĩa mangĩhota akĩmatara kũgũra indo cia mũthingi ta iratũ na kwaga kuonanga mbeca makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Ũrĩa tũngĩũria thirikari nĩ consider this young generation nĩ ũndũ nĩ mekuma haha magatukana na andũ angĩ matathomete gĩthomo kĩega atĩ gĩthomo kĩrĩa twathomithia imwana ici gĩkorwo nĩ gĩa kũmateithia ũtũũro wao nginya wa tene na tene. Ũguo thirikari niĩ personally no ngĩũrie thirikari ona korwo no ĩthondeke seminars cia institution. Anake arĩa matoretie mbara irua makiuga rĩu nĩmeharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ mathomo-inĩ na kũria thirikari ĩmateithie gũthoma hatarĩ mathĩna. Na ametufunza ukipatana tu na mtu akupatia hadi kama ni drugs usitumie, jua ni maisha yako unatengeneza baadaye. Tumefurahia kukuja, tumekuwa wanaume sasa na nimefurahia kusoma how to be a man, a respectful man to our parents, our guardians and teachers. Nimefunzwa mambo mingi yenye sikuwa najua, nimefunzwa kurespect wazazi, sio kila kitu yenye unafanya unasolve na kupigana, mnaweza ongea na msolve hizo issues. Ciana mirioni 1.2 nĩ citanyĩtwo gũkorwo igĩthamĩra grade 10 mwaka ũyũ thama ĩrĩa nĩ njerũ makĩria rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBE. Na naomba kwa serikali watoe hizo vitabu to continue with our learning. Kimwana kia mwiritu wakwa nĩ kĩrarĩkirie kũgimara yuge nĩ kĩraruire na rĩu kĩrorete form 1 nĩ gĩkeno mũno nĩ kuona atĩ ũndũ ũcio nĩ wagacĩra na nĩ warĩkĩrĩra na nĩ matanya mega atĩ ciana ici tũcirere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ makũrĩte wega matigatuĩke kũhaijakwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre marĩa marathũkia ciana megiĩ ũrebi na mandawa macio ma gũthũkia magathukia future ya ciana citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.